Aikari a gĩcigo gĩkĩ matongoretio nĩ Mĩrĩ Muthoni nĩ makomithitie wongerereku wa Uhaguku wa Ugitiri gũkũ makiuga matikomaga na thayũ nĩ ũndũ wa ũici kũhiũhia ngwatĩro gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mĩrĩ nĩ atarĩirie ũrĩa aiyirwo ng'ombe ciake 4 ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ na ũngĩ ũmwe gũkorwo iyĩtwo mbũri ciake 8 gũkũ akiuga atigwo atarĩ ona kĩ gĩa kũrera ciana kuona ndarĩ mũthuri. Mahinda marĩa ndĩrokĩrire ira gũkama nĩ ndĩrakorire kiugũ gĩakwa gĩtarĩ kĩndũ kĩhingũrĩtwo na ng'ombe ciakwa cigathiĩ 3 hamwe na gacaũ. Nĩ ndĩiguire ruo rũnene mũno ngoro nĩ kũmenya hau niho tegemeo yakwa, nĩ kũmenya ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ njũthĩrĩirie tiga ng'ombe icio ciakwa. Nĩ ndĩiguire ruo tondũ ona kĩndũ kĩrĩa gĩkũraga mũgũnda gĩkũraga nĩ tondũ wa thumu, ngona ndirĩ na thumu, ndirĩ na ng'ombe, ona ndĩrakĩũria na rĩko marakĩndigire gacaũ na ngĩone gĩa gũkamaga. Mũirũrĩ Kĩgera onake ndatigĩtwo na thutha gũtarĩria ũrĩa nyanake ici ndumanĩre nĩ meciria cia mũtemangire guoko akĩgeria kũhonokia mahiũ make kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ tũrĩ. Ndairwo ng'ombe 3 cia grade cia makĩria ya ciringi 200,000 na ng'ombe icio nĩcio cirandeithagia thĩinĩ wa mũciĩ nĩ kũrathomithio nĩ kũrarĩo na koguo maranjira marandiga ũguo itarĩ na ũndũ ndĩreka. Oho aikari nĩ marekũĩra kũrĩ na amwe ao maranyitanĩra na ekinaĩ na nĩguo gũtabania ngero ĩno nĩ kĩrĩa maugĩte gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wa ikĩongono gũkũ magethinyĩrĩria macini cia kanitha wa PCEA Maguguni cierĩgĩte kũiywo ica ikuhĩ. Maraiya nginya makanitha kenjuge nĩ maiyĩte makanitha maiganona na makĩria kanitha ĩrĩa thomaga ya PCA ĩtagwo Maguguni maiyĩte gwĩ Saturday koguo twamenyaga nĩ maiyĩte tũkĩroka Sunday. Nĩguo twakorire gũtirĩ na indo iria tũhũthagĩra tũkĩina indo ciothe nĩ makuĩte kĩndũ gĩothe gĩatigĩtwo kũu nginya indo cia divei nĩ makuĩte. No wĩra ũcio ndũrutagwo nĩ andũ marĩ kũraihu kũrĩ andũ makoragwo marĩ ĩrĩa no makahota gũteithĩrĩria wĩra ũcio na nĩgetha ũrutĩke. Nĩ tũgeretie kũripota na gũtirĩ ũndũ tuonete mwega. Ũndũ ũyũ nĩguo tũmĩte mamenererie maabitha a borithi arĩa maigaga ũgitĩri nĩ ũndũ wa gũkorwo mahondereire itemi-inĩ rĩao gũkũ makĩenda thirikari ĩingĩrĩre na nĩguo kwagĩrithia sector ĩno. Tũngĩenda thirikari ĩroe mwena wa security mũno nĩ tondũ security nĩ rakĩoneka ĩ thĩ mũno nĩ tondũ wici ũcio ũrekĩka na wĩkĩkĩte kahinda kanini na gũtirĩ aici marĩ maranyitwo ona ng'ombe icio cirĩ ciranyitĩka ona gakĩrigwo kacigeraga kũ nĩ tondũ ona ng'ombe kũringana na watho thirikari ng'ombe cigĩthiĩ barabara kana mahiũ nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cina marũa. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV kuma itũra-inĩ rĩa Maguguni Thika kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtĩkaga Sophia wa Mũciri.